Mbara yo gatagati ka Israel na gikundi kia Hamas kiria kiri bururi-ini wa Palestine yanjirie tariki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2023 na gukinya riu makiria andu 90,000 ni makuite, aingi ao mari a bururi wa Palestine. Hari aria makuite mbara-ini iyo ni ciana 18,000 kuringana na ministry cia ugima wa mwiri cia Israel na Palestine. Makiria ma andu milioni 2 a Palestine nao ni magumirwo ni ng'aragu na wagi wa dawa na uikaro thutha wa nyumba, mabarabara na mathibitari guthukangio ni nduthoki. Ona gutuika ni gukoretwo na igeria ria kurehe thayo mabururi-ini macio meri, gukinya riu gutiri thayo wonekete, o mwena ukirwo makeni na kuga ndukugwa. Ajumbe a kigomano kia urumwe wa mabururi UN mweri muhituku ni maumururukire giikaro-ini kia UN riria Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu aheanaga ndumiriri yake. Please order in hall. Iritanjira ya gukumithia njuragano iria ikoretwo igithii na mbere, gicunji kinene kia aria makuite mari a bururi wa Palestine. Mucii wa Gaza, Palestine ni uthukangitio undu gutangeikarika, makiria ya andu milioni 1.9 magithamio ni mbara kuringana na UN. Mabururi ma Ngeretha, Faranja, Canada na Australia ni manyitite mbaru ikinya ria gutambura Palestine ta bururi, undu uria urarakite thirikari ya Israel na gikiro kinene. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.